Takona nehia, more than
Tukire na magoro maitu twanjirie service thenya umuthi na rwimbo namba 2 he nyumba njega kwaya he nyumba njega thiini wa ndu na ndiarĩ njega ya mbere nĩ horo ndĩraikaraga ahotithagie kũhoya ũkaitũthiĩte mũgambe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aka mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere igĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgatheka ũkaitũthiĩte mũgambe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aka kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya caitani ũrĩa wagu ũtwaraga wega ũrĩa wagu tuonania na Ngai ũkaitũthiĩte mũgambe nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aka nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ yatwaire mũrigo wakwa wathĩnĩte ngoro na mwĩrĩ akĩheo muoyo wa tene ũkaitũthiĩte mũgambe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumetwo thutha nĩ manene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa itetereire nĩndakũhoya ũrekia mũraika yakinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage nyũmba ĩno yaku akira na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgate kĩhoto aragia kiugo gĩkahotana nĩwarũire
Hallelujah. Mwathani arogocwo kanitha muriega thiini wa Mwathani ni mukenete gukorwo nyumba-ini ya Ngai. Rekei tuhurire Ngai ruhi ni gutugomania gikaro giki muthenya uyu wa magegania na tumugathe ni tondu ni mwihokeku. Rekei tuhoe twambiririe service ya muthenya wa muthi. Mwathani ni twakena gwikora ringi Jehova Ngai nyumba-ini yaku. Gutiri undu wa magegania na wa goro ta gwikora Mwathani nyumba-ini yaku. Tukugoce tugie na ngwataniro njega nawe tukwira maria maturituheire ngoro tuguthaithe ni tondu wa maundu maria tukwenda tuhingirie makiria muno tukugoca na tukuinire ona tukurutire magongona tukianjiriria service Mwathani twarana hamwe na ithui maria mothe tugwika Ngai giikaro-ini gikiri twahoya Mwathani metikirike kuri we Ngai reke Mwathani makurehere ogoci na nigetha tukiuma nyumba-ini ino yaku tume turi andu arathime ni undu wa Kristo Mwathani witu. Mwathani agocwo ni tukwambiriria service ya muthenya wa muthi thiini wa mabuku-ini maitu ma mahoya mutaratara wa igongona karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyui andu a Ngai tunganite haha muthi tucokanirwo ni roho wake tukieririre kuigwa kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoye ni undu wa mabataro maitu na ma thi yothe. Ningĩ tukite tucanjamũke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi agai a utonga wa ithe witu turi agai hamwe na mũriũ ni undu wa kweruhio thiini wa roho ni tutwikite umwe. Karatathi namba 5 kwihingo iroka ona riu no nginyu aria hoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage na ma amune ta acio ithe witu acaragia matuike a kumuhoyaga. Ngai ni roho na waria mamuhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Tungiuga tusire na mehia ni kwehenia tukwehenia na uhoro wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni aguturekera mehia maitu ni undu ucio rekei tumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Tuikare thi. Ithe witu wa tene na tene o we Ngai wa aciari itu a tene indo ciothe ni ciginaina ni undu wa hinya waku munene no muruguo Jesu Kristo ni atuhotithagia guthegera giti giaku kia unene. Mwathani ni tuhititie na tukaga kurumira njira ya ma ngoro citu ni ndituhire muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatutarire mehia macio maitu tuire gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakwire na akiriuka ni undu witu. Amen. Unjarahure Mwathani unjarahure jetereire Jesu kuigwo mugambo waku unjarahure Mwathani unjarahure jetereire Jesu kuigwo mugambo waku ayo ngoro-ini wa Jesu niguo ndahoya ngoro na njukio waku ayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini na njukio waku unjiguire tha Mwathani unjiguire tha
Mwathani mũigua tha twahoya ũtũkirĩre mehia na tũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa matũũraga nyũmba-inĩ yaku Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. gocai Mwathani Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. gũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa atuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa tũrohagĩra na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩre thĩna ũgaci. Kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njajamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njajamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njajamũke tondũ nĩakenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩre thĩna ũgaci. Kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njajamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njajamũke nĩakenetie, njajamũke tondũ nĩakenetie. Rekei tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Tuguthoma thĩinĩ wa Joshua mũrango wa 5 kwambĩrĩria mũhari wa 13 tucoke tuthi mũrango wa 6 tuthi mũhari wa 20 nĩ page 268. Joshua 5 verse 13 to the end, and then chapter 6 you go to verse 20. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Joshua arĩ kũu gũkuhĩ na Jericho agĩtira maitho agĩcũthĩrĩria na atĩrĩrĩ hakĩrũgama mũndũ amũng'etheire anyitĩte rũhiũ rwake na guoko rwĩ rũcomore. Nake Joshua agĩthiĩ harĩ we akĩmũũria atĩrĩ wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ aca, njũkĩte rĩu ta ndĩ mũnene wa mbũtũ cia ita cia Jehova. Nake Joshua akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩmũgoca, agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ we mwathi wakwa ũkwenda kũhe niĩ ndungata yaku? Nake mũnene ũcio wa mbũtũ ya ita cia Jehova akĩra Joshua atĩrĩ amba ũrute iratũ ciaku magũrũ nĩgũkorwo handũ hau ũrũngiĩ nĩ haamũre. Nake Joshua agĩgĩka o ta ũguo. Mũrango wa 6 mũhari wa 20. Tondũ ũcio andũ magĩkĩanĩrĩra mũno, nao athĩnjĩri Ngai makĩhuha macoro mao, nao andũ acio maigua mũgambo wa coro magĩkĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene, na rũthingo rũkĩgwa biũ rũgĩkĩaraga na thĩ o hau rwarĩ, o nginya andũ acio othe mũndũ o mũndũ agĩtonya itũũra rĩu athiĩte oro ũguo arorete na mbere ya hau arĩ, nao magĩtonya itũũra rĩu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani agocwo. Mũrĩega rũcinĩ? Na niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ wa Mwathani. Haha ndĩ na kĩmenyithia kĩa ũhiki kiumĩte kũrĩa ACK Mebri kũrĩa Rũirũ. Naguo nĩ ũhiki wa mwanake ũgwĩtwo John Mũhu Kabuthia wa kanitha ũyũ witũ wa itũũra rĩrĩ ritũ o wa gũkũ gwitũ Kabete. Nĩ mũriũ wa Wilson Kabuthia Mũhu na Jedida Njeri Kabuthia agũkũ nao kanitha-inĩ ũyũ witũ. Makĩhikinathanio na Miriani Njeri Kariũki wa kanitha wa ACK Mebri Rũirũ.
na nĩ mwarĩ wa Samuel Kariũki Ng'ang'a na Jeni wa Mbũi Kariũki a kũu Mebri. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ wĩna ũndũ kana wĩna kĩgiria kĩngĩgiria andũ acio erĩ magwatanio na ũhiki wa kanitha, nĩ agĩrĩire nĩ kuuga. Na angĩkorwo hatirĩ, ũhiki ũcio nĩ ũkanyitithanĩrio gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa St. John's Jumamothi ĩno ĩroka mweri 16 thaa 4. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ na ya mũico kũmũmenyithia ũhoro wa ũhiki ũcio. Mwathani amũrathime. Amen. God bless you. Nyina washiko rekei turugame na maguru maitu tunyitare na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Karatathi namba 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyairwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, kĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kuo ke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, aikare nawe. Rekei tũhoe, hoyai na nĩ mũkũheo. Mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rũciũ tũtigana na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩragwo na mũtũagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tuthiĩ karatathi ka 30, article 21, page 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tuthiĩ karatathi ka 482, 482, tũhoe ihoya rĩa mũthenya. 482 tũhoe ihoya rĩa mũthenya hau gatagatĩ-inĩ, mũthenya wa kiumia wa 19 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Nĩ tũhoe. Ngai mũiyũirwo nĩ wendo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũturuta na ũndũ wa mũrũguo Jesũ, atĩ mũndũ wothe ũkwenda kũneneha no mũhaka atuĩke ndungata. Twĩna ngatho kuona atĩ Jesũ atũrutire ũũ na kuonereria na kĩonereria gĩake we mwene. Tũteithie nĩguo ta Jesũ twĩrutagĩre gũtungata arĩa angĩ tũtegũtara ngarama, nĩguo rĩtwa rĩaku itheru rĩkĩrĩrwo kũgathwo. Amen. Amen. Karatathi namba 31, article 23, tũhoe nĩ tondũ wa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtware marĩa mothe matũtũhire ngoro-inĩ ciitũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũhoya nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Article 24. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga mũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongore na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire,
na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũgũkinyia hau mahoya maitũ ma rũcinĩ. Nĩtũkwenda gũkĩra na magũrũ maitũ na igũrũ, twĩte praise and worship, matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca na cia gũthathaya Ngai, na nĩgetha tũcoke nĩtũgũtwarwo mbere ya Ngai nĩ Leader Grace ũrĩa Ngai ekũmũhotithia gũtũhoera, na nĩtũkũrathimwo twĩ hamwe. Rekei tũrũgame kanitha nĩgetha tũgoce. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kumona ũgocira gũcokerera Baba, kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, kumona ũgocira gũcokerera Baba, kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. Paulo na Sila maikio korokoro, amahingũrĩire mĩrango ya njera, ũtangĩria kĩruta rũhiũ rũrage, kumona ũgocira gũcokerera Baba, kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. Petero na Johana makora kĩũnje kĩa mahoya thendi na matiarĩ nacio, Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtware, kumona ũgocira gũcokerera Baba, kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. Anita madani na makĩmũraga, mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ, kumona ũgocira gũcokerera Baba, kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. Karaba njũthĩrĩire thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, arĩa tomũ mamĩcũthĩrĩire makiuma thĩ na ũhotani mũingĩ, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, nĩwe mũtongoria wa maĩri maremera Ngai, mehereirio itunda rĩtunge, makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo, andũ matiarĩ na kĩonereria, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesũ arora tũmuone akenire, agĩkendwo ndĩ thĩinĩ wa roho, akĩraire nĩndacokia ngatho, nĩkũmũrĩria ya njĩra ya ma. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ihinda rĩrĩ nĩgũcũngĩrĩria njamba cia ita iria cia Mwathani ikĩrũa na matharaita merũ, kĩroho atatũhateka. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ndararia moko makwa ndagoca rĩĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe, wega na ũtugi waku ũrĩũkinyagĩria andũ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, nĩndakuoya Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ matiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ
Ahora
tondũ Ngai nĩ wa ma. Oya kahinda gaka wĩtware mbere ya Ngai, ciĩranĩro ciake nĩguo nĩ cia ma na nĩ ihingaga. Nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai ũtwendete, nĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega, nĩ Ngai ũtũnyitagĩrĩra, nĩ Ngai ũtũheaga hinya, nĩ Ngai ũtũhonagia, nĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra. Mwambararie rũcinĩ rũrũ, mũmenyithie mabataro maku, nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na kĩa ũthingu, tuoka nyara-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũgũcokeria ngatho Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩwĩtĩkĩte maũndũ mega na ma ũthingu mũthamaki mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. Twambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tiga ũkoretwo ũrĩ mwena witũ mũthamaki tũngĩrĩ kũhotwo nĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra Ngai. Tiga ũkoretwo wĩ mwena witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũngĩrĩ kũhobanĩrio nĩ moritũ Mwathani. No ĩndĩ Mwathani nĩtuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ Jehova. Nĩ ũtuete kĩndaya ya Ngai, maũritũ na mathĩna makagera rungu wa magũrũ maitũ Jehova. Thank you Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ ũratũhe hinya wa gũkinyanga maũru macio mothe Mwathani. Tũgakorwo Ngai wakwa tũrũgamĩte wega na twĩhandĩte nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ grace yaku nĩ njiganu Baba kũrĩ ithuothe Mwathani. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani, harĩa tũkaga kũrehe mabataro maitũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, kũrĩa tũkaga gũgũthathaia na gũgũkumia Ngai nĩ tondũ ũrĩ mũthingu Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke ga gũgũthathaia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. We don't take it for granted, dear Redeemer. Nĩ tũramenya atĩ kũrĩ aingĩ mangĩenda gũgũthathaia rũcinĩ rwega no matingĩhota Ngai. Nĩ tũramenya atĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũgũthathaia Jehova no mĩĩrĩ yao nĩ ĩtutuĩte Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa marwarĩte kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Angĩkorwo kũrĩ ũmwe witũ tũnyitanagĩra nake ataraigua wega Mwathani, nĩ twamũneana moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Akorwo arĩ thibitarĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, akorwo arĩ mũciĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, twahoya wega waku ũtuĩke wa kũmũkinyĩra Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku kwa ũhonio igũrũ rĩa ũmwe wao Jehova, matũũra-inĩ maitũ mothe mũthamaki mana Mwathani. Cera njatha-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũthiĩ Gĩtuamba kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, ũka Ngai wakwa Gathangari ũririkane andũ aku Mwathani. Cera Rũriĩ Jehova Ngai mĩciĩ yothe Ngai, kũrĩa kũrwarĩtwo Jehova twetie ũhonio waku Ngai. Nĩ mũthamaki mwega nĩ tũraririkana atĩrĩrĩ Jehova, o kũrĩa Jesũ athiaga agĩkaga wega Ngai. Na rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tweta rĩĩtwa rĩu rĩake rĩrĩ hinya, rĩu rĩhonanagia Mwathani. Rĩkinya ciikaro icio Jehova Ngai, icio tũtoĩ na ingĩ tũĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ũrũgamia andũ aku na magũrũ mao Jehova, ũmahonie nĩ tondũ ũrĩ mũthingu Ngai, na nĩgetha magĩe na rwĩmbo rwerũ rwa ũhotani, na nĩgetha macoke thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai. Twagĩgũkumia Jehova Ngai, ona arĩa othe matathomaga gũkũ gwitũ Mwathani na matiraigua wega, we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene Jehova. Twamaneana moko-inĩ maku na nĩgetha ũmahonie Mwathani. Thank you Jehova Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Baba. O thĩ yothe kũndũ warũma Jehova Ngai kũrĩa ũragocwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũretĩkĩra gwĩka andũ aku wega mũthĩnjĩri ũrĩ tha, makĩria ũrũgame na kanitha witũ wa Anglican mũthamaki wa gũtũũra, ũkĩririkanaga makĩria bishop wa diocese ĩno mũthamaki wa gũtũũra Right Reverend Charles mũthamaki. Twamwĩtĩria wega waku wa igũrũ hamwe na bamĩrĩ yake Ngai. Wĩtĩkĩre kũmarathima Jehova Ngai, wĩtĩkĩre kũmeka wega Mwathani, wĩtĩkĩre kũmũhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrweta ũrĩa waheire Solomon, na nĩgetha rĩrĩa gũtongoria diocese ĩno Mwathani, akonaga kabere harĩa ithuĩ tũtarona Mwathani, agatũtongoria Jehova Ngai nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Baba. Thank you na nĩ tondũ wa makanitha mothe Jehova, na atungatĩri othe Mwathani arĩa magũtungataga Ngai, makoragwo na moritũ matiganĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Jehova. Twaga gũkorwo tũkĩrigwo nĩ marĩkũ Mwathani, tondũ ithuĩ tuonaga tumekĩrĩte nguo cia white tũgeciria maikarĩte wega Ngai. No we mũthamaki wonaga hitho-inĩ Baba,
tambũrũkie guoko gwaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũmakinyĩrie wega waku Ngai. Makĩria ũririkane mũtungatĩri witũ Reverend Tino na family yake Jehova. Cera mũciĩ wake Ngai. Nĩtũĩ Mwathani mwega kũrĩa guothe ũthiaga ũkagarũrania Jehova. Maũndũ mothe magatuĩka ma kwagĩrĩra Ngai. Ũrwetĩkĩra kũmwĩka wega Ngai. Ũrwetĩkĩra kũmũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu Mwathani. Na nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa ũkũmũrathima nakĩo Mwathani mwega gĩtuĩke gĩa gũtũkinyĩra na thank you Mwathani nĩ tondũ wĩ mũthingu Ngai. Ririkana ona Vanja witũ mũthamaki wa gũtũũra ũtuĩkage riumagarĩro Jehova. Thakame ya Kristo igũrũ rĩa andũ othe mokaga kanitha-inĩ ũyũ waku Ngai. Cotheria tũrĩ bamĩrĩ nene Ngai. Twagũkumia na twagũtĩa nĩ tondũ wa ũmwe witũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Cemania na ngoro citũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani. Tũkĩte kũmatha ũthiũ waku Ngai nĩ tondũ ũguo nĩguo twathĩke Jehova. Ũgatwĩrĩra indo ingĩ nyingĩ twagwetha Ngai. Noguo nĩguo twĩkĩte Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwehereria maũru mothe ngoro-inĩ citũ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũiyũrĩrĩria na wendo waku Ngai. Twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ Jehova Ngai. Twĩkanage wega Mwathani. Nĩ tondũ ũcio nĩguo gũkenagia mũno makĩria. Na weka ũguo Baba mwega. Nĩtũramenya atĩ harĩa hothe harĩ na unity mũthamaki wa gũtũũra. You command your blessings my Father. Gĩtũhe kĩrathimo gĩaku Ngai. Tũkae gwĩtĩkĩra Mwathani tume thĩinĩ wa nyũmba Jehova Ngai tũtakuonete. Nĩtũkwenda gũcenjio nĩwe Mwathani. Nĩtũkwenda mũthamaki wa gũtũũra. Kaira tumĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Tigũgwatha mũthamaki mwega. Nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ. Thank you Mwathani nĩ twagũkumia na twagũtĩa. Jehova no twĩke wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we ũrĩ Ngai. No gũtũũra ũrĩ Ngai. Na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Njũĩ atĩ nĩwe Ngai. No gũtũũra ũrĩ Ngai. Ũinainagio nĩ maũndũ. Kano kaguoyo nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ. Yũka kũndehere ũtheri. Ngai mũnene na mũtũũri wa Isiraeli. We ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega. Nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai. No gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ũinainagio nĩ maũndũ. Kano kaguoyo nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ. Gĩũka kũndehere ũtheri. Turehe bahasha cia tithe hingo njega ya kũhoya nĩgetha tũrehe tithe na tũcoke twĩharĩrie arĩa mararĩ na birthdays na anniversary wiki ĩyo Ngai aramũhe mwaka ũngĩ mũke o ũguo mũhana mũtikae gũka atĩ nĩgetha mũkenie mũndũ kana kĩ mũke ũguo mũhana mwĩ mbere ya Ngai mũmwĩre nĩ wega na nĩ tũkũhoya twĩ hamwe na inyuĩ andũ a birthdays na anniversary nĩ mũkũrũmĩrĩra after tithe hingo njega ya kũhoya. Hingo njega ya kũyũrĩria njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe.
gũthomera ciugo ici thĩinĩ wa Thaburi 20. Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ. Agũtũmĩre ũteithio arĩ harĩa hake haamũre. Agũtiirĩrĩre arĩ o kũu Zayuni. Aroririkana mahaki mothe marĩa wanaruta. O agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩrĩa rĩa njino. Arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda. Akũhingũrĩre ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia tũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokio waku, na tondũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ tuone ibebero citũ na igũrũ. Jehova arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete. Twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ we wĩ mwega wĩ mwĩhokeku. Thengio nĩ ũndũ wa kwĩtĩra ndungata ciaku irehe gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ĩtĩkĩra kũmoya moko-inĩ maku. Maririkane maũndũ-inĩ mao mothe. Ũmaikũrũkirie hinya waku. Na ta ũrĩa wĩranĩire thĩinĩ wa mbuku yaku theru atĩ nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ. Ũmarathime nginya mage gwa kũiga indo icio. Ĩtĩkĩra kũhingia ciugo ciaku mĩtũrĩre-inĩ yao. Maririkane mabataro-inĩ mao. Maririkane challenges-inĩ ciothe iria marathiĩ through. Na wĩtĩkĩre kũmeka wega. Na no tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku. Twakĩmaneana moko-inĩ maku. Ũmarathime na ũmeke wega. Na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Birthdays, anniversaries. Na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrarĩ na birthday ana tũthiĩ mbere hana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Rusigay. Happy birthday to you. Nĩ birthday. Okay. Thank you. Mũthende gũkũhũra support. No wega. Tũkĩhoe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, twĩ mbere yaku twĩgũcokeria ngatho ona twĩkwambararia. Nĩ to mũthenya ta wa ũmũthĩ mĩaka mĩthiangu nĩwe waheanire Mrs. Gay. Na rĩu ena ngatho aracokia Mwathani nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũmũhete. Nĩkĩo nĩ tũrakwambararia na tũgakũgoca nĩ ũndũ wa wega waku. Thengio Mwathani to must tũkorwo twĩho no Mwathani wĩho no must tũkorwo twĩho nĩ tondũ wĩho na wĩ mbere itũ. Nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakwambararia na nĩ ugĩte atĩ ningĩ Mwathani tũkĩragĩrĩria gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe twĩkĩte. Nĩkĩo mũtumia nĩ oka mbere yaku egũcokeria ngatho ha kĩgongona-inĩ akiuga no wagĩrĩire na nĩ akenete mũno nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo mũhete. Twakĩhoya Mwathani umuongerere ĩngĩ ĩna kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christ. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Lucy. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Lucy. Nĩ mwageithĩka o rĩngĩ. Rĩu mahinda maya namo ndĩraria ũhoro wa an extra mile with the bishop. Nĩ twaheirwo bahasha. Na bahasha ĩyo nĩ yarĩ na tũratathi twĩrĩ. Kamwe karĩ ga gwĩkĩra Bible-inĩ yaku, ka booklet hau, nako kau kangĩ karĩ ka mabataro marĩa wĩ namo na marĩa ũkoragwo ũkĩhoera. Nayo bahasha yarĩ ya gũcokia na ciringi 1,000 kana makĩria.
na tutingiuga ati tondu ndunekira bahasha iyo ngiri iyo imwe tondu nduri ndunacokia bahasha iyo koguo kiria ungihoya Ngai witu akuhe ona kingikorwo gitakinyite ngiri imwe cokia bahasha iyo na wandike mabataro maku hau nigetha ri ona bishofu akihoya ri akuhoere we na nigetha Ngai witu akuhe nyingi ciaku cia kuhuthagira ona cia kuheanaga thiini wa nyumba ya Ngai. Riu maundu maria mutu bishop witu arenda gwika ni undu nikio arenda mbeca icio nikio neki giake kihinge kia miaka 3 kiria rongoreirie diocese ino itu ya Mount Kenya South. Na wa mbere ri ni supersede ireke kuria gutarikite mbia iria twana ruta cia supersede ireke. Na wa keri ri ni Bishop Kariuki ino haha haitu upgradewo ithondekwo toria turona mathnyumba magithondekwo mega nginya ona gukagia na shopping complex kou na maovici ona kugia na college cia gutrainagira ciana citu. Naguo wa gatatu ri na tiguo munyinyi muno ri ni kwi cukuru tukoragwo nayo St Timothy kuria evangelist aitu kana lay leaders aitu aria marenda guthoma marathie guthoma kuo. Na kuo kwina dormitories itari ciarika icio nacio ri nicio mubishofu witu arenda irike. Na riu bahasha icio aingi aitu nitucoketie na we yaku nduri uracokia gaka ni kahinda kega urehe bahasha iyo na nigetha tu forward bahasha icio na bia icio kwi mubishofu wira ni muingi wa kurutwo niwe ona wa gukuhoera ri githi to wira rehei bahasha icio uria wina yake kwaya tuhei rwimbo bahasha icio igiuka. Yesu nyongerera wetekyo Yesu nyongerera wetekyo Yesu nyongerera wetekyo nyongerera Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru we wikaga maundu manene na mega magutugegia ithui ni turagucokeria ngatho rucini ruru rwega rucini tutari twakorwo twiho no twiho Ngai na nigetha tutungate wira waku tugacokia ngatho ni undu wa mubishofu uria watuheire na nigetha tungate diocese ino itu uria wina kioneki kia iguru muno muthamaki ni undu ni arenda kumithondeka Mwathani etuike kindu kiega kuria we uri gocagwo na diocese iririragirio ni diocese iria ingi Mwathani mokage ona guthoma kuo muthamaki mwega. Ngai mwene hinya wothe ngambararia ndungata ici ciaku moko-ini maku Ngai moko maku macio me hinya na macio marathimanaga wa muthingu. Thank you ni undu ni umarathimite ukamahe cia gwiteithia muthamaki mwega ona ukamahe cia gutindika wira waku awa muthingu. Ni twagi guthaitha kuria marutaga uteithio wao muthamaki mwega uthie na mbere ukimongagirira ukimongagirira ni undu we wi Ngai mutana na ni uheanaga Ngai ni undu ti tharu ni matamburukia moko mao Ngai na nigetha Baba wira waku uthie na mbere ukimarathima kumarathima
urotuika wa kumonekanira mwathani mathanire ona micini yo ya muthamaki mwega na nigetha baba matikanokorwo mena merirwa muthenya ona umwe ati matungataga Ngai utaririkanaga kumatungata ni umoe Ngai o mundu rita riake kimoe moko-ini maku Ngai na witikire gutwarana nao na waria Jehova Ngai mena bahasha icio na ni maremetwo ni gucicokia Ngai ithe witu tondu wi mutanari maririkane mahe Ngai witu mone gĩa gwĩkĩra bahasha-inĩ o mwathani na macokie baba Jehova Ngai mandĩke mabataro mao mwathani na ndemwa nene ndemwa igũthomeka mũthamaki mwega nĩ ũndũ ti-itherũ twĩraga twandĩke cioneki citũ na ndemwa nene na ndemwa njega Ngai na nĩgetha baba mũbishofu akĩmahoera nawe guoko gwaku gũkorwo kwĩ igũrũ rĩitũ mũthamaki mwega na nigetha baba tweke maundu manene twakineana ithuothe moko-ini maku na twaririkana mutungatiri witu o haria ari Ngai na family yake utuika wa kumurathima na kumwika wega Ngai tukiririkanaga mawira maria maritu muno ena mo Ngai mwathani maparish eno itu muthamaki mwega ti-itherũ na mamwe ni matumaga urwo ni toro mwathani akaga gukoma agitwiciria muthamaki mwega kimutanahire no murathime na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twetĩkia amen. Thengio Ngai nĩ thayũ nawe Pambararia natagogeri twariaku na rĩu nĩgetha twĩthagathage ngoro citũ kũrĩithio na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa mwathani atũmanĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkũina rwĩmbo namba 210 tũrehe mĩhothi itũ na okay ndamenyithio kwaya presentation karibuni kwaya.
gwa presentation iyo na gitumi kia ndiganirwo ni kwaya ni gukorwo kainge ngoretwo gitongoria githungu koguo kwaya ni kumwikiria challenge ukai githungu nigetha tuigue me program ini ciothe gai tiguo tutikimahore ruhe magivanga nigetha matojo ini githungu. Amen, amen. Gwiciria mahinda maya no tukiharirie kuigua kiugo kia Ngai. Tukine rwimbo ru namba 210 gutongorio ni kwaya wega turehe mihothi itu na nigetha tuigue kiugo kia Mwathani. Kwahoteka atia niguneke nyendeza kameo ya Jesu niambereire hamoteine nigetangaza aibu moyo nigegagio ni wendo ucio ati Jesu niambereire nigegagio ni wendo ucio ati kigongona-inĩ gĩaku Ngai gũkũrehera mũhothi Jehova. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa twĩkĩte maũndũ mega na ma ũthingu. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe indo cia gũkũrehera thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru. Twagũcokeria ngatho na nĩ tondũ arĩa matanahota kũrehe mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenyaga atĩ ti therũ nĩ makarehe mũthenya wa Sunday nĩ tondũ marĩ na mwĩhoko. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ici twarehe twahoya cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai wakwa tuĩke wa gũciamũra na gũcitheria nigetha ngumo na ũgooci igũcokerere Ngai. Cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai twĩke wega no tũrathime na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai tũtanahagĩra ũcokerie ngatho. Amen. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoirio honokia akĩhonokia mũnyeni mũndũ wa Ngai. Hallelujah, mũndũ wa Ngai.
wothe ithe witũ wa igũrũ tweneana moko-inĩ maku awa mũthingu na nĩgetha ũtwarĩrie niĩ ndĩ o kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Mwathani hũthĩra o ta coro ndagũthaitha na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Kei tũikare thĩ. Joshua nĩ wega nĩ ũndũ nĩ wanjĩka maũndũ mega, nĩ ndaraiha na ndaiganana na andũ na manyona ũthiũ wega, nĩ ũndũ rĩ kũraiha na gũkuhĩha nĩ cia Ngai, no rĩrĩ kwarama na gwĩka atĩ na gũslim nĩ kwĩhang'ĩra kwa kĩ kwa mũndũ. Koguo nĩ wega tondũ ona ingĩgeria kwĩraihia ndingĩhota, no nĩ wega tondũ Ngai nĩ aheire ngoro nene na akĩhe ngoro ĩno camba ya kuga Jehova Ngai nĩ Ngai nĩ ahonokanagia, tondũ niĩ nĩ ahonokirie. Angĩkorwo kwĩ mũgeni njĩtagwo nduta wa gacũhĩ na Kristo nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa, na ndirĩ ndakorwo na guoya kana ngetigĩra ngiuga ũguo ndĩha kana ndĩha, Ngai nĩ Ngai nĩ gũtũre Ngai. Rĩu mahinda-inĩ maya twĩ mahinda-inĩ maritũ mũno mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ, kũu mĩciĩ-inĩ, kanitha-inĩ, bũrũri-inĩ, mawĩra-inĩ guothe rĩ, ti itherũ kwĩna mathĩna, no nĩ atĩrĩrĩ rekei tũkindĩrie harĩ o Ngai ũcio, nĩ ũndũ Ngai ũcio nĩ mũnene na no aratuona, na ti itherũ ritho rĩake rĩatha rĩ no atũcũthĩrĩirie, na koguo rekei twĩkagĩre hinya tũgoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũkanyitanĩra na arĩa angĩ gwĩtia hinya kuma igũrũ, nĩ ũndũ matũ ma Jehova Ngai witũ matirĩ njika, nĩ maiguaga, na guoko gwake kwĩ hinya nĩ kũhonokanagia ona gũtariĩ atĩa. Kwĩ mathĩna, kwĩ mĩrimũ, Jehova Ngai nowe gũtũra arĩ o Ngai, na nĩ twathomerwo ciugo haha ciathomwo kuma ibuku-inĩ rĩa Joshua 5. Ibuku rĩrĩ rĩa Joshua rĩandĩkirwo nĩ Joshua mwenyewe. Ũyũ Joshua nĩ ũrĩa watungatagĩra Moses hĩndĩ ĩrĩa marutaga ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ nĩgetha maingĩre Kanani. Na rĩu Moses arĩkia gũkua nĩguo Joshua oire ucukani na nĩgetha atongorie ciana ici. Musa na arutĩte wĩra mũnene mũno, ndaire gũkinya itũra rĩu, arĩroreire arĩ o haraihu, nĩ ũndũ ti itherũ he handũ akinyire akĩrwo arĩrie ihiga handũ ha kwarĩria ihiga, akĩrĩka atĩa? Nĩkĩ ekire ihiga? Nĩ kũgũtha gũthire ihiga, erwo arĩarĩrie, na Jehova ndakenirio nĩ ũhoro ũcio. Na rĩu handũ haha tũrĩ, Joshua nĩwe waringirie ciana cia Isiraeli rũĩ rwa Jordan, na hĩndĩ ĩrĩa athamaki a kũu Kanani kũrĩa ciana ici ciathiaga maiguire ũhoro ũcio makĩigua mena guoya, magĩtigĩra mũno, makĩrigwo mũndũ ũyũ gwĩtwo Joshua atongoria ciana ici rĩ agĩtũkora rĩ egũtuĩka atĩa aringĩte Jordan. Na rĩu hĩndĩ ĩyo maigua ũhoro ũcio makĩakĩra ihingo cia hinya mũno nĩgetha andũ acio moka matikahote kũingĩra itũra-inĩ rĩao nĩ ũndũ wa guoya. Na nĩkĩo handũ haha twathomerwo atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Joshua arĩ kũu gũkuhĩ na Jericho agĩtira maitho agĩcũthĩrĩria, na atĩrĩrĩ hakĩrũgama mũndũ ũmũng'etheire anyitĩte rũhiũ rwa guoko rwĩ rũcomore. Kũmũng'ethera ũguo ainamĩrĩire agĩcũthĩrĩria akĩona mũndũ wĩna rũhiũ rwa njora rwĩ rũcomore. Akorwo nĩ werĩ ũngĩekire atĩa? Igue, na noguo nani ingĩekire, ndingĩrũgamĩra mũndũ wĩna rũhiũ, ena rũhiũ nĩ arũcomorete, na koguo gũtirĩ ũndũ ateharĩirie gwĩka. No Joshua nĩ kũmũng'ethera amũng'etheire, ndorire
nake mundu ucio ri nake Joshua agigithie hariwe akimuria atiri we wa mwena witu wei kana aca no nake mundu ucio hindi wararia ati ni mundu no ari muraika wa Ngai akimwira atiri njukite riu ndi munene wa mbutu cia Jehova. Nake Joshua akigũithia thi agiturumithia uthio thi akimuria atiri ni uhoro uriku we mwathi wakwa ukwenda kuhe nie ndungata yaku. Nake munene ucio wa mbutu cia ita cia Jehova akira Joshua atiri aba urute iratu ki iratu ikoragwo ku ruta iratu maguru ni undu handu hau rugamite ri ni hatheru o ciugo iria ciarĩirio Moses hindi iria ari ũrĩithio-inĩ akĩrĩithia mbũri cia mama we Laban. Hindi iria athire akiona kĩhinga gĩgĩakana agĩkuhakuhĩrĩria akiona nĩ kĩrakana na gĩtirahĩa no mũgambo ũkiuma hau thĩinĩ ũkĩmwĩra atĩrĩ atĩ ruta iratu ni undu handu hau rugamite ni hatheru. Ciugo iria ciarĩirio Moses ni ciacokerwo haha ni ciarĩirio ndungata ĩno atĩ ruta iratu ni undu handu hau rugamite ni handu hatheru. Na hindi ĩyo etĩkĩra gwĩka ũguo nĩguo mũraika ũcio amũtarĩirie ũrĩa gũgũthiĩ na nĩgetha maingĩre itũũra rĩu rĩa Kaanani ona kwarĩ na ihingo nũmu ona gwataria atia mũraika akĩanjia kũmũtarĩria. Na rĩu rĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ rĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa atĩrĩ arĩa Jehova etongoreirie matiĩkagwo atĩa matihotagwo nĩ amu ti-itherũ na ciana cia Isiraeli cietigĩrĩte na ikarigwo rĩrĩa ikĩingĩra bũrũri ũyũ wa Kaanani nĩ moneirwo gacĩra. Mũraika agĩgĩtũmwo Joshua akĩrwo andũ aya megũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa kĩ ndirenda mũcũnge nĩkĩo tũraranĩria megũtongorio nĩ ithandũkũ rĩu rĩthiĩ mbere yao nao mariume thutha na mbũtũ cia ita mathiũrũrũke thikũ 6 magathiũrũrũka magacoka o kĩraro-inĩ kĩao no thikũ ya 7 makĩrwo mathiũrũrũke maita 7 na mahuhe macoro na moigĩrĩrie mũno na thingo icio nĩ ikũgwa. Na kiugo kĩa Jehova nĩ kĩama tondu hindi ĩrĩa mekire ũguo magĩthiũrũrũka thikũ icio 6 o mũthenya rita rĩmwe mũthenya wa 7 magĩthiũrũrũka maita 7 na makĩhuha macoro mao marĩa marĩ namo ti-itherũ rũthingo rũu nĩ rwagũire rũkĩgwa na matimenye rwagĩa atĩa. No Jehova rĩ nĩ Ngai wĩ hinya gũtirĩ ũndũ atangĩka gũtirĩ kĩama atangĩringa kwĩ mbura kwĩ riũa gũtirĩ kĩama Jehova atangĩringa nĩ ũndũ rũthingo rũu nĩ rwagũire na ciana cia Isiraeli ikĩingĩra bũrũri wa kĩrĩro. Mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩ mahinda maritũ na thingo irĩ kuo tũraciĩtigĩra atĩ ũgwakĩa rũcinĩ ũkaigua wĩna guoya ũkarigwo rĩu naguo mũthenya ũyũ nĩ wakĩa-rĩ ũrĩrehe kĩ. Twĩna thingo ithiũrũrũkĩirie ciana citũ atĩ ti-itherũ tũkarigwo rũthingo rũrũ-rĩ rwa ciana ici-rĩ nĩ ciakĩnyuire bangi nĩ cianyuire ndawa tũgwĩka atĩa taciari tũticite nĩ ũndũ ciana ititeagwo. Mũthuri nake nĩwe ũcio nĩ muohe nĩ ũrethi wake na gũtirĩ mũndũ ũteagwo nĩ waku ũcio. Atumia onao noguo na ithuĩ tũrĩohe mĩnyororo ya maũndũ na iũndũ na makĩria ya mothe-rĩ gũcarĩria ciana citũ atĩ kĩrathimo na handũ ha gũcicarĩria-rĩ tũgathi kũgĩra indo iraharagania mũciĩ wothe ikaharagania ciana ici ikerigwo mũthuri ũyũ akerigwo ona twarora ũrĩa kũhana-rĩ
ti theru karigwo mucio niki kiaurire mucio warĩirwo niki no nĩ rĩrĩ nĩ kũrega kũrũgama wega na magũrũ maku wĩtana igũrũ Jehova Ngai oke agwathanĩre ũmwĩte ũmũhoe rũthingo rũu rwa rĩu rĩ rũmomoke rũthingo rũu rwa kũnyua bangi rĩ rũmomoke makwa ndawa cia kũrebia rĩ rũmomoke Jehova Ngai witũ aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũruta iratũ magũrũ ũcirute wĩharĩrĩrie kũmũhoya ũkoria niĩ ndĩraruta iratũ irĩkũ ngoro yaku rĩ nĩyo ĩna iratũ rĩu ihinda-inĩ rĩ nĩ twatigana na magũrũ nĩ ngoro yaku maũndũ marĩa ũtitikĩte thĩinĩ wa ngoro yaku ũũru ũrĩa ũkirĩrĩirie na kũu thĩinĩ ũthũ ũrĩa wĩ naguo na kũu thĩinĩ ndũngĩarĩria ng'ania tondũ nĩ aririe ciaku ũngĩendire arie ciaũ hĩndĩ ĩyo okorwo ti ciaku aragia reke arie no mũrekere rekei ona maheni tondũ nĩ maingĩ ng'ania nĩ ahenirie akĩnjĩra nĩ ekũndehera na ndandeheire gathirĩ gakwa arĩ nako na nginya ũmũthĩ ndarĩ andehere kei tũrekanĩre tũmwĩtanĩre igũrũ Ngai witũ amũhe na amũhe rĩ githĩ ndagoka kũndĩha rekei tũrute iratũ cia maũru rekei tũrute iratũ cia gũcambania atĩrĩrĩ kĩorote ũrĩa nawe no ũrotetwo nĩ ici ingĩ nĩ ũramũcambia nĩ ũrĩa ikaraga nĩ ũramũcambia nĩ ũndũ wa ciana ciake ũrĩa cionagwo mũtaro nĩ ũramũcambia nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrũme agĩtuĩkire wa kũmbana nĩ kĩũmbani gĩa itũũra no nĩ atĩrĩrĩ rekei macio mothe tũnengererie Jehova rekei tũtige kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ mataratũteithia rekei athuri ona inyuĩ tigai gũtinda mũkĩbucabucia mũkĩrora na kũu na kũrĩa kũngĩ kindĩria no cio wethurĩire nĩwe wethurĩire mũtumia ũcio waku ona angĩkorwo ena kanua kahiũ ona angĩkorwo ndakũrugagĩra wega o kĩrĩa akũrugagĩra rĩa tondũ nĩ waku na Ngai witũ nĩ egũkũrathima rekei twĩtĩkanĩre mũndũ no ũrĩa ũngĩ o ũrĩa atariĩ rekei ona tuoka kanitha-inĩ kũrĩa andũ maroraga gĩtĩ kĩu gĩikarĩirwo no na agaga gũgĩikarĩra tondũ nĩ ng'ania uma ho na ng'ania ũcio tũtingĩikarania nake ona hanini ona amwe makehĩta atĩ ona ingĩkanathiĩ igũrũ ngore nduta wa gacuhĩ kũu ndikaingĩra tondũ nĩ ngamenya kũu ti igũrũ no ingĩkana mwaga kũu rĩ nĩ ngetĩkia kũu nĩ igũrũ no ngauga atĩrĩrĩ kwaga mũndũ igũrũ kũmũkora kuo nĩ ũhoro wa kĩ wa mũndũ tondũ he mũini wa rwĩmbo oinaga koiga atĩrĩrĩ atĩ ndagũkora kũu no ngagoca na ndakwaga kuo rĩ no ngagoca kũu gũtirĩ ũndũ ũgakorwo nyihanyihĩte ũkorwo ũkuga ndũkaingĩra kũu kwa wa mũgo angĩkorwo igũrũ rĩu ngũthiĩ rĩngĩ ũgũthiĩ rĩngĩ rĩrĩkũ rĩu akĩrĩrĩ igũrũ na we nĩwe ũregete kũrekia maũndũ na yũndũ Ngai witũ arotuĩka wa gũtũteithia nĩ ũndũ ti therũ tũrahĩngwo nĩ tũũndũ tũnini twa rũmena twa njukũ tũkaremwo nĩ gũthiĩ rũgendo rekei twĩyaũre mahinda maya nĩ mahinda moru tũrĩ kũrĩ arĩa metanĩtio na Jehova nĩ ũndũ ti therũ nĩ kwagĩire COVID biacara ciothe hakuhĩ ciothe igĩthũka mapato gũtikĩrĩ maraigana na rĩu nĩ ũndũ wa gwĩciria ũrĩa mũndũ angĩtwarithia wĩra wake na mbere kana ona mũirĩtu ageciria ũrĩa angĩonire na ũrĩa ecirĩtie mũthuri we na mbeca igacoka ikagĩra gatagatĩ-inĩ andũ aitũ rekei twĩtĩkanĩre na tũmenye ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ iritũ rĩrĩa ciarĩ kuo rĩ ithuĩ tũtiakĩrĩaga hamwe rĩrĩa ciaga rĩ tũtiĩtĩkanĩre tũcarie na thikũ gũtirĩ ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ no kũrĩagĩra COVID nĩ gũthira na nĩ tũrahoya tondũ nĩ tũhoyaga Ngai na nĩ Ngai ũiguaga na nĩ Ngai ũcenjagia maũndũ nĩ amu mũthenya wa mũthenya no kũrĩkĩa gũtuĩke gũtirĩ COVID tũtuĩke nĩ tũramenya na nĩ tũrarora noguo na ti therũ karigwo nĩ mũndũ no mũgwĩ
makiria muno ri tondu mundu ni arahumbira iniuru na iniuru nirio mundu ri mandungimenya no mundu akugeithirie umenye ucio niwe no Ngai witu uria turahoyaga na nigetha kuoneke undu ungiteithiriria murimu uyu githe gutikire na vaccine hinda-ini riri na riu ri ona maruru ma murimu ucio ugathiathia ki ugathiathia thi koguo maria tuhoyaga Ngai witu ni aiguaga na koguo kwi muthenya urikia ati ona ruthingo ruru rwa covid akorwo rumomorete rwithi na tutikaigua covid hindi tondu ni etagwo Ngai mugai wa maundu riu ri ngoro icio citu ithiurukeirio ni thingo icio njuru ri cia nganja ri na guoya ri wa gugakia atia rucio ri Ngai witu ena hinya na no egututeithia na riu ri twina mahinda twina mo maritu tutikire mahinda ma campaign hinda-ini riri iria tigua githe ndiambiriirie ni ihinda riaku we na riakwa tuhoe Ngai twitane na iguru tondu ihinda riri turi twi ihinda ria ituika kana ria political situation ni gucenjia tume uthamaki-ini uyu tuthii uyu ungi na ithui ni twagirirwo ni kuhoya Ngai na nigetha oke ta ithui tondu ni turaigua guoya tuketigira uria ungi uri ukari ari twika atia ni iguru riaku we kuhoya na gwitana na iguru na nigetha Jehova Ngai ucio ri atuhe muthamaki uria wagiriire Ngai ucio atuhe MCA uria ri twiciragia Ngai ucio atuhe ona senator wagiriire ona MP ri githe Ngai ucio ndaheanaga no riri rekei tumathikiririe makiaria na twanaraise maundu maria maratwira tandu ogi na nigetha tuthure kuringana na uria Ngai witu ekwenda na nigetha tutikagie na ihinda ria gukaya gucaya ni amu ihinda riri ni riakorwo riri ritu muno mbia cia yuthi mukaigua ni iretwo mbeca cia covid ni iretwo na niguo tuhutire ukarigwo ri wici ri iriagirwo ku tondu no ngienda guciria kana ona ni ngienda guciria ri ndiu haria ingicirira na koguo no twitanire na iguru na nigetha Ngai ucio ke na nigetha aria egutuheri atuhe andu ehokeku aria titherwo na mbeca ta icio cia yuthi cioneka iriukaga igakinyirira aria magirire ni guciria cia heanwo icio cia kuru ikarikinyira akuru acio no ti akuru gutura macayaga mbeca ni ciahatire itiramenyeka kuria ciathire ni ciareirwo rekei Ngai witu tumuhoe na nigetha oke atumomorere rugiri ruru atumomorere perimeter wall ino iragiria tukinyire maundu maria twagiriire na riu maundu macio ri kwa hono guo na kwagia thina uguo ri ona ona horo wa health wathuka ri wathie thibitari ona wageria kuruta kandi yaku ya NHIF ri ndiraruta wira na ni urutaga icio matano macio kirutaga tondu tithero insurance nyingi ni iremaga ni undu wa mbia nyingi tuhoe Ngai witu na nigetha tumomorere rugiri ruru rugiragia ona indo ta icio kana ona tabia icio ciarutwo ikinyire mutheni uria wagiriire kana ikinyire murwaru ucio urenda ndawa tondu tithero ihinda riri turiri na ruthingo ruritu muno rwa mirimu covid irokire reigirira iguru mirimu iku ya cancer ria ndito muno gutreat cancer ria nina indo ciothe mbia ciothe gugekwo harambe ona mbia icio itiraigana ugaikara uguo gukagia no horo wa higo kiria dialysis undu wina hinya muno na wina goro muno na kandi icio ni iregire kuruta wira imwe Ngai witu arotuteithia tuthuri andu aria megututeithia aria uteithio rikinyagira mundu uria ona wathi muno rekei ni tukumathikiriria rekei tumahe matu na tumarore no riri itua rigukorwo ri iguru riaku we
wĩte Ngai waku na nĩgetha gũteithie gũtua, nĩ ũndũ rĩ maũndũ ti mega. Andũ mathĩnĩkĩte nginya ona andũ makanyitwo nĩ ũhoro wa depression. Atĩ ti itherũ andũ matuĩkĩte a kũrakara, atĩ ona ũrĩa mũikaranĩtie nake nĩ ũkwaria kiugo kĩmwe tu mũkahĩtania, mũtingĩaranĩria mũthenya ũcio nginya mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ atĩ nĩugire kiugo kĩmwe kĩahutia ũhoro wa mbia, kĩaingĩra mũhuko, kĩaingĩra kabeti, mũkahĩtania. Tũhoe Ngai, tondũ ti itherũ na kũrwara kũu depression nĩ ũndũ wa wagi. Okay, tũraigua atĩ mũndũ nĩ marũa haha kĩno, atĩ mwanake nĩ marũa na mwarĩ wa nyina, so we nĩ athiĩ gũteithũra, so we akahũrwo cuma ya mũtwe, ageka atĩa? Akagũa, tondũ ciana ici tũraria ũhoro wacio nĩ cianyuire ndawa, itimenyaga Mutha kana Iburahĩmu. Cũcũ wa mũndũ nĩ wa kũhũrwo, cũcũ wa mũndũ nĩ wa kũhũrwo, marakĩhũrwo na makoragwo nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu koguo nĩ mũndũ kwaragia o kahora tu, akaria na thayũ, tondũ ndũĩ kĩrĩa gĩgũgũkora. Ngai witũ arotũteithia, tondũ nĩ tũiguĩte tukaigua ona ndagĩtarĩ mwena wa Naikuru akĩũraga ciana ciake, nake agacoka akanyua ndawa agathira, nĩ ũndũ wa kiugo depression, nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ, nĩ ihinda rĩũru, ihinda gũtarĩ na thayũ ona hanini. Ngai witũ atũteithie, na nĩgetha tũtuĩke a gũtua matua mega ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũkũmona, nĩ tũkũmaigua, rekei tũmaigĩrĩre ratiri-inĩ arĩa tũgũthura. Nĩ ũndũ rĩ, ona mwandĩki wa rwĩmbo akĩina atĩrĩ, ndĩratiri igũrũ Mwathani wakwa, ngĩthimwo mawega na maũru makwa, ndagũthaitha reke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndaiga baba nĩ wega, ndaiga baba nĩ wega, gatire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya. Ndaiga baba nĩ wega, ndaiga baba nĩ wega, gatire mũgũthaithĩ ũtukũ. Muriega Mwathani agocwo, nĩ ngũmũhe maũndũ marĩa twĩnamo ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na services. Tuesday nĩ gũgakorwo na One Hour with God, ithaa rĩa thaa 1 nginya thaa 2. Senior Citizen nĩ magathoma Wednesday thaa 3. Mothers Union nĩ magathoma thaa 5 gũkũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa Wednesday. Nĩ tũramenyerwo gũkorwo na church harambee mweri 14 wa November mwaka ũyũ tũrĩ. Harambee nĩ gakorwo kwĩ mweri 14 mweri wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩ gakorwo na fun day ya ciana mũthenya wa mweri 20 ũyũ wa 10 kũrĩa ACK St Joseph Kanyarĩrĩ, na o mwana ararĩha ciringi 200, na angĩkorwo no wende mwana waku athiĩ fun day ĩyo wone warira, na nĩgetha mũrĩhĩre 200 macio merĩ. Nĩ ciana cia kuma PP1 nginya grade 4 mũthenya wa mweri 20 kũrĩa ACK St Joseph Kanyarĩrĩ. Na Kemirian Jerry na John Muhu marathimitwo nĩ ciana nĩ aciari ao na Ngai, nĩ matweteire ũhiki mũthenya wa Saturday mweri 16 ũyũ wa 10 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ gwitũ.
na thutha ũcio cai ũgakorwo Jasmine Gardens Sigona opposite Wida Highway Motel. Please ukai tukenanire hamwe. Ũguo nĩguo maroiga John Muhu na Miriam Jerry. The Vicar PCC of Christ the King Ruko na organizing committee ya Evangelist Mary Kifara nĩ matwĩtĩire ithuothe ACK St John's Mwimuto Parish kũngania kwa mbeca nĩ tondũ wa mathomo marĩa arathoma kũrĩa St Timothy Divinity College. Igongona rĩu rĩgakorwo kuo mweri 7 wa 11 kũrĩa Christ the King Ruko Church kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Family ya Reverend Solomon Karaja na organizing committee nĩ matwĩtĩire ithuothe ACK St John's Mwimuto kũngania kwa mbeca magĩtanya kũngania ciringi milioni 2 na nĩgetha marĩhe bill ya thibitarĩ ya newborn son Bithwell Victor Karanja kũrĩa ũrĩa ũkomete kũrĩa Coptic Hospital Nairobi. Igongona rĩu rĩgakorwo kuo Sunday mweri 7 wa 11 2021 kũrĩa ACK Bishop Kariuki Center Hall Wangigĩ kwambĩrĩria thaa 8. Mahoya manyu na gũthiĩ kwanyu na generous contribution nĩ magacikenera mũno. The family ya Juliet Kinanyaga na organizing committee nĩ matwĩtĩire ithuothe kũngania kwa mbeca ya mamu wao Julieta Kinanyaga ũrĩa wĩ PCA Chogoria Hospital na nĩ maratanya kũngaria ciringi 700 nĩgetha mahote kũrĩha hospital bill. Igongona rĩu rĩgakorwo kũ kanitha-inĩ ACK St John's Mwimuto Church Ground. Ndĩreciria nĩ kũrĩa Church Hall muthenya wa mweri 17 wa 10 kwambĩrĩria thaa 8. Ngai nĩendete mũndũ ũheanaga. Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra nao. County Government of Kiambu nĩ maratũmenyithia COVID-19 vaccination outreaches. Ministry of Health ya Kiambu County na Kabete Sub County nĩ magakorwo makĩheana njanjo ya COVID-19 gũkũ kanitha-inĩ muthenya wa mweri 12 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ 12 October kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na nĩngũcuria kĩmenyithia gĩkĩ harĩa nĩ tondũ nĩ maheanĩte ũrĩa ũngĩregister. Wambe register online no gacoka ũke mweri ũcio 12. Ndĩreciria nĩ Tuesday thaa 3 cia rũcinĩ. All Saints Cathedral mena mweke wa wĩra wa program officer na nĩ maheanĩte maũndũ maingĩ marĩa maratanya kuma kũrĩ ũrĩa ũkũihũria wĩra ũcio. Koguo na gĩkĩ ndigũgĩthoma in detail no onakĩo nĩ tũgũcuria harĩa notice board-inĩ nĩgetha wĩthomere. Nĩ maretha program officer na nĩgetha mamũhe wĩra menaguo. Koguo nĩ ngũkĩiga harĩa nĩgetha ũmenye kĩrĩa kĩrendekana. IBC nĩ matũgeithĩtie na ngeithi cia wendo wa Mwathani na magatũmenyithia atĩ nĩ marandĩkithia voters. Mũndũ ũtarĩ weyandĩkithia kũhũra kura nena mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ ũmũthĩ mweri 10 nĩ marĩ gũkũrĩa Church Hall. Kwa angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie no ũgere ho wĩyandĩkithie na kĩrĩa marenda nĩ ID card peke yake kana korwo wĩna valid Kenyan passport ũthiĩ wĩyandĩkithie. Nĩ marĩ na date ingĩ maheanĩte haha nyingĩ ũrĩa marĩkoragwo makĩandĩkithia no nakĩo no ngũgĩcuria harĩa nĩgetha ũmenye rĩrĩa marĩkoragwo kuo. No mũrathikĩrĩria maũndũ nĩ maingĩ no ndĩrĩ ona mahinda na ndeka ta kenda ũguo to 12:30. Ziduka Theatre Arts mena online virtual audition kũrĩa maretha actors na actresses. No mũhaka ũkorwo wĩna mĩaka 18 nginya mĩaka 26 ũkorwo wĩna talent ya ku act na ũkorwo no ũrute wĩra ũtegũtinda ũkĩrorwo mũno.
ucoke ukorwo niwe kwaria githungu wega na githweri na gikuyu ona kio no gucuria haria ni tondu ni hari na namba ya thimu ndikani gukiiganira coro ni ekumenya hena namba ya thimu nigetha akorwo no wende no uhure kana sorry moigete ndukahure no wandike message hari na ngatho icoketio ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ithuĩ family ya Kamau nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũnyitirĩra rĩrĩa tũrahurukagia mami witũ. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũtũcerera na kũruta indo cianyu cia mĩhuko na nĩ marakenire nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu. Handũ-inĩ ha family nĩ Pastor Dr. Godfrey Batia wa Kamau. Harĩ na certificates ng'ang'a atindaga akiuga andũ magĩre makariganĩrwo hihi kana ndiũ nĩkĩ mekaga anjĩrire ũmũthĩ tu ndĩmũthomere nĩgetha angĩkorwo nĩ kũigua yaku ũgĩre ndika no tũkũnengererie kĩbara. Francis Ng'ethe Kamau na ithetagwo Peter Kagũnda Kamau na mamu wa Esther Mũkami Ng'ethe wĩkuo. Aya ndarĩ kuo cio. Tala wa Ngari Karanja ithetagwo Alan Karanja. Thank you. Hena Joy wa Njirũ Njũgũna ithetagwo James Njũgũna Mũngai na mamu wao Mary wa Ngari no Ngari. Okay. Dennis Gakonya ithetagwo Amos Ng'ang'a acio ndarĩ kuo. Hena Caroline wa Mbũi Buthia mamu wao etagwo Esther Ng'endo Buthia. Okay, hena Ivana wa Mbũi Kamau ithetagwo Edward Kamau na mamu wao Monica Wanjikũ. Hari na Gracelyn Wanjikũ ithetagwo Edward Waweru na mamu wao Mary wa Mbũi. Hena Brian Waihumbu Kamau wa muthiri ũgwĩtwo Edward Kamau na Monica Wanjikũ. Hena Chris Muinde ithetagwo David Musau na Mary Wairimu. Okay, hena ya confirmation kana kĩigĩrĩro kĩa moko Elvis Kagembe. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na gũthikĩrĩria. Mũgĩe na thaa inyanya njega. Mashiko karibu. Mwathani agocwo. Muthenya wa Jumaine ĩrĩgĩte nĩ twagwetire ũhoro wa kũheana Holy Communion kwambĩrĩria thaa 3. Na ũndũ ũcio nĩ wekĩkire. Nĩ twaheanire Holy Communion tũkĩheanaga thangari, tũkĩheana njatha-inĩ na pati ya Gĩtuamba. No tũtiarĩkirie. Twathire mĩciĩ mĩingĩ tondũ akristiano aitũ aingĩ nĩ makũrĩte na arĩa ona matarĩ akũrũ mũno kũrĩ o angĩ maregeire mĩciĩ makoiga monaga service online na angĩ makoiga atĩ ona nĩ mahothaga marĩ o kũu mĩciĩ. Rĩu itũũra rĩa Gĩtuamba na pati ĩmwe ya njatha-inĩ ya Rũriĩ tũtiaheanire ũcirika mũthenya ũcio.
na nganyiha muno kimwira muturekere tondu tutiahotire gwika uguo twacokaga guku thaa 10 tondu ona aria mathiete ngongu macokire hakuhi mbere itu tutacokete guku na twoimanitie nao thaa 3 na koguo riu muthenya wa Ramithi Thursday no turorete inyue tutaheire ucirika ni tugoka kumuhe na tukambiriria kuu Gituamba tucoke guku ruri tondu titherwo na ni huriirwo thimu na ngorio kareke twekire mwaheire aria angi niki na ithue mutituhe na koguo mamenyithie Juma Aramithi magatweterera na Ngai atuika mututeithia ri ni tugoka na tumuhe mutikae kunoga ni gutweterera ni wira waingihire mwathani witu amurathime. Amen. Thank you Mama Shiko. Mwathani arogocwo ni twakinya muthia wa githomo kia muthenya wa umuthi na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo John Mungai na ndĩatongoria ndĩ mũhonoku na gũtongoria to kũhũthũ githĩ itigwo angĩkorwo he handũ ndahĩtia mũnjohere na harĩa hihi ndaka wega mũkĩni encourage na Ngai witũ atũrathime twĩ hamwe ithuothe tũgũrĩkia service na rwĩmbo rũrĩa rũinagwo andũ a mũthamaki na nĩ ũndũ ũcio rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe na nĩgetha tũthiĩ na twagĩthiĩ tũthiĩ na wega na Ngai amũteithie amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Na rĩu mwathani witũ Jesu Kristo we mwene na Ngai ithe witũ ũrĩa watwendire na agĩtũhe ũhoreri wa tene na tene na kĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake mũingĩ harotũiyũrĩrĩria ũhoreri ũcio na atũme tũikarage twĩiguĩte wega ciĩko-inĩ citũ ciothe njega na mĩario-inĩ itũ yothe naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogere na hingo ciothe tene na tene. Amen. Quiet. Thank you.